Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ. Memo ngona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ andeithĩtie na akandũĩrĩra na akahotanĩra. Ndĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩkĩo atũigĩrĩire tha agatũkinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, rekei tũmwambararie, tũmũhoe na tũmũcokerie ngatho nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa twĩhokeire. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndakwambararia mũno rĩtwa-inĩ rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya.
ndakwambararĩria kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ kĩnene o tawe. Mĩgambo yaku nĩ tũkinyĩrĩire, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndongoria Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njohera mawĩhia na mawaganu makwa. Na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma, tũũra wĩ mwĩhokeku. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũũra ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, tũũra Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndetĩkia wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya wetĩkĩra gũtũgomithania hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega no tũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo wega nĩ Ngai witũ, na no tũkiuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na twakĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gũkĩaria o kiugo kĩa Ngai. Na rĩu ningĩ no tuonana rĩngĩ na inyuĩ twarie o kiugo kĩa Ngai. Rekei tũũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ, ona hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, ona ũtorania wa Ngai nĩ mũingĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. O harĩa ũrĩ, o harĩa ũrathikĩrĩria, harĩa ũrerorera ũrĩ, nĩ ndĩranyitire nĩ kũrĩ methikagĩrĩria me wĩra-inĩ audio ya Theophilus FM, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, tondũ rĩngĩ nĩ njũĩ no mũkĩremwo nĩ kwĩrorera mũndũ e wĩra-inĩ, no nĩ kũrĩ mekĩraga tũiabona na magĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Nĩ tũkenetio nĩ Ngai, niĩ hakwa mwene nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrĩithia ngoro ĩno yakwa, meciria makwa, na akamenyerera. Ũguo ndĩna ũira wa atĩ Jesũ nĩ mũhotani na nĩ oimire kaburi-inĩ, na ndĩna ũira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai. O mũndũ aragia ũhotani ũrĩa ahotanĩirwo, na nĩ ndahotanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ mũno, na ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kwaria mũgambo wa Ngai na kwaria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na no tũrathomire mũthenya wa ira, na tũragĩkorwo harĩa tumĩte, harĩa tũkinyĩte, na harĩa twerekeire. Na harĩa twerekeire, Ngai nowe gũtũhe ũũgĩ, Ngai nowe gũtũhe ũtaũku, Roho Mũtheru wa Ngai nowe gũtũtongoria,
nigetha tutaukwo na tunyite kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Thayu wa Ngai urogia hamwe na inyuĩ, no tugi wa Ngai witũ urogia hamwe na inyuĩ, na wihokeku wa Ngai witũ urogia hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai utacenjagia no tagarũrũkaga. Na twĩ thĩinĩ wa Kũhũrĩri 13, thĩinĩ wa Kũhũrĩri 13 ira nĩtũracokereire laini ya 8 na tũraria ũhoro wa andũ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na no wega tondũ andũ nĩmaroiga nĩmarataũkwo na makahingũka maitho ũhoro-inĩ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, na ũgataũkwo mũhianano wa kũhoywo no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mwana waku, no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mũthuri waku, na no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No ũingĩrio gwaku nĩ mũndũ o wothe. Na nĩkĩo ũrona ciana rĩngĩ nĩ irathiĩ ikoma mũtwe ciana kena cia airĩtu, magathiĩ makoiga mathiĩ kũrutwo kĩrĩra. Kwanja hũthĩre kiugo gĩkĩ gĩa single mothers. Single mothers nĩ njũĩ nĩ marĩ na thĩna arĩa mena anake, tondũ nĩ magerithĩirio ruo-inĩ aingĩ ao nĩ ciana ciao cianake, mathiĩte na kũu nja makarutwo irĩra cia ndaimono, irĩra itaragocithia Ngai wa igũrũ, makenda goka kũrutana kĩrĩra kĩu nyũmba tondũ marona nĩo arũme mũciĩ-inĩ ũcio, marona nĩo athuri mũciĩ-inĩ ũcio, makanyarara manyina, kĩrumi kĩa mbere gĩkaingĩra, tondũ mũndũ wa gũkanyarara ithe kana nyina ũciara ũkua, na hau matirutagwo mũno sana sana arĩa matarĩ na maithe, na arĩa maithe mao hihi makĩhurũkirio nĩ Mwathani, kana arĩa magĩtiganire magĩteirwo. Maruo macio andũ nĩ makoretwo makĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ ũkorete kwĩna ruo thĩinĩ wa family-inĩ, tondũ nĩ ũrakora wĩ wiki na ũrarera ciana ciaku wĩ wiki, ũgakoraga mwanake waku akinywo nĩ ihinda rĩa kũgimara, brothers ciaku tondũ nĩ amwe na ũrĩa ũngĩ makahoithia mwana waku mĩhianano, na nĩma magoka makoya mwana waku makamũtwara kũrĩa mekwenda, makamũroria kũrĩa mekwenda, na mwana ũcio agĩcoka moko-inĩ maku arakuona ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe, ona akarigwo we wĩkĩ na wĩũ. Na maragũthũkĩria mwana meciria na ti magũthomithĩrie, marakũmĩria mwana mũtwe ti magwakĩre ploti, ti makũhere mũtu. Mwathani arogocwo. Rĩu single mothers magakorwo nĩ marĩ na mathĩna maingĩ, na nĩ marĩ na maruo maingĩ, na nĩ marĩ na ruo rwĩ thĩinĩ mũno kũrĩa maragererio nĩ family ciao. Na ngakena nĩ kũmenya ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo na tũtikũria andũ maikare ũrĩa marenda, ona ithuĩ ndũgatũrie tuge ũrĩa tũkwenda, twĩrirĩirie gũtũra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩu ũrona tarĩ kĩo gĩkinyu gĩaku, niĩ ndingĩkĩigua na ndingĩgĩthikĩrĩria hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ gĩaku ikara kiugo-inĩ kĩu, kĩrĩra-inĩ kĩu, we na mũkaguo na ciana ciaku. No kĩrĩa tũkũhota gũthara nĩ tũgũthara, kĩrĩa tũkwarĩria kĩigue ũhoro wa kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ tũkwaria, na mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua na kũnyita nyite, mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ egwĩtĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Ciana nĩ inyarirĩtwo ũhoro-inĩ wa ũinamĩrĩri wa mĩhianano, nĩ harĩa mathaa marathirire, na nĩ cingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano mũno nĩ a mamawe, nĩ a baba wao mũnyinyi, tondũ rĩngĩ your sister nĩ agĩkuirie agĩtiga mwanake, kana arĩ ona mwanake. Bwana asifiwe sana. Na akĩgĩrĩire mwana hau riko-inĩ, na ũgakoraga mwana ũcio nĩ omio mũtwe nĩ mama wao, nĩ baba wao mũnyinyi, nĩ cousin yake, na aciari magakorwo no marakaya. Mwathani arogocwo mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamakĩra ciana cianyu cianake, arothamakĩra ciana cianyu cia airĩtu, na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ maũndũ macio ndĩraria ti mageni na inyuĩ,
tondu amwanyu no mahitukiire maruo-ini macio na no mahitukiire mathina-ini macio. Ni njui ni Ngai uguthara ruciaro rwanyu, ni Ngai uguthara ciana citu cianake, ciana citu cia iritu, na nikio rakora muiritu ndaraigua thina kuingiria dawa ya kurethia nyumba kwa nyina, na matiretigira thuri thiko icio, na matiretigira maithe, na matiretigira manyina, tondu uhoi wa mihianano ni wambararite muno, na kiugo kia Ngai kiratwirire ati aria matuire guku thi ni kuminamirira makaminamirira mamihoi. Ni kuri Ngai irambarario ya waganu, ni kuri Ngai itheremete muno ya waganu, ni kuri Ngai yambararitio muno ariu na rithe witu, na ni ubatie ni kumenya mwariguo ekigongona-ini kiriku, ni ubatie ni kumenya muruguo ekigongona-ini kiriku, tondu kwaya gukorwo ekigongona-ini kia lesbianism ni ngiria kigongona kia Ngai ingi gwaku mucii, na we nduri muhoi Ngai, we nduri lesbian. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku, menyerera ngoro yaku na meciria maku, ono ki address undu ucio no kiwaria umenyerere muno muru na mwari wa ithe witu. Mwanake waku ni ingiria kigongona kia Ngeizim mucii, na ndu uyu uramwita kababa, no roigo kababa gaikare uria kwenda we, o uria gekwenda kababa uria kariuga. Mwathani arogocwo, tondu ihinda ni ikinyu andu othe mahoe mihianano na mahoithio mihianano na hinya. Ugakoraga kababa kau niwe arakagurira mubuto wa gucagi, kababa kau niwe arakagurira kiratu no ni kagi, uguo niwe uratumberia Ngai ino, niwe uratumberia uhoi uyu wa mihianano. Ni kuritu ari na rithe witu, na nikio ndamurire mureke twarie thiini wa Kuguriro 13 nigetha ndimuhe uhoro gatagati-ini ka maundu maria andu maragerera thiini wamo. Muiritu waku akiumagara agithii thukuru lesbian, niwe muheaga tigiti, niwe muheaga gia kuria na gia kunyua, ona niwe mwiraga tukue turia gwikira na turia koragwo musexe na turia koragwo atari musexe. Ukamwira mwana wako wihumbe gaka mwiri nduhithagwo muno, ni kuhoya urahoya mihianano, ni kuinamirithio uinamirithitio mihianano ni mwariguo na muruguo na nduramenya. Kigongona kio hoi wa mihianano gigwaku nyumba thiini, Mwathani arotuiguirira tha ari na rithe witu, tondu daimono ni ciihitite, daimono ni ciihitite, daimono ni ciihitite na ikehita muno. Na wakorwo wina mwana, kenaga wona mwana waku, kenaga wona muiritu waku, ona mwaikara thi mwacira kiugo kia Ngai, ukamuragia na riu mwari wa ithe witu ri, mwana wakwa ndukaingire mwena uria ungi, ndukaingire ihiko-ini cia rume kwa rume, ndukaingire ihiko-ini cia tumia gwa tumia, tondu ciurite kuo thiini wa mayuthi-ini, ciurite kuo thiini wa makanitha, gutire kundu itari. Na ndikwirwo ndigukwira gwi kanitha mutheru ati utari na mwanake wiki hiko-ini kia rume kwa rume, ndigukwira kwina kanitha mwega utari na muiritu wiki hiko-ini gia tumia gwa tumia. Na ithuĩ nĩ twaragia na andũ aingĩ, tani andũ nĩ mahingũkagĩra ngoro mũno rĩrĩa tũratũngana nao, na tũkaria mũno nao, na tũkendana mũno. Nĩ metĩkagĩra kũnyumbũrĩra, akanjĩra na usiambie dadi, wacha nitakwambia ukweli, niĩ nĩ ndĩ girlfriend mwenzangu. Ũngĩagokaga kwĩra mimi, na nĩ mwanake mimi ndiye nakuanga bibi ya huyo mzee, na mara ya kwanza alinipatia 200 niende ninunue trouser na lofa. Lofa gakiuria ni ndu, gakirwo ni turatu twiho twitagwo lofa, ndiye twagitirwo uguo no. Mwathani arogocwo muno. Uguo ri rekei ariu na rithe witu tunyitane moko, tondu ni kwihu na ni kuritu. Uhoro wa kuhoya mihianano, ruta uira wa ngoro yaku, ruta uira wa meciria maku, ruta uira wa mwiri waku. Uge ni ndikoinamirira mihianano ndi thiini wa ihiko-ini cia tumia gwa tumia, ndikoinamirira mihianano ndi thiini wa ihiko-ini cia rume kwa rume. Ndiroiga kwi mwana mwega na ti mwana waku ndiracambia, uririkane ona ni ndi muciari na ndina ciana nyingi, ni ndi ciana nyingi, na tondu ndi muciari ri Ngai witu arotuteithia. Ndingirutira mwanake wakwa uira, ndingirutira muiritu wakwa uira, no ni ngwaria mugambo uiguike thi yothe nigetha tumenye uhoi uyu wa mihianano na kigongona giki kia uhoi wa mihianano gikinyiriire andu othe maturaga guku thi. Ona we wakorwo ni urugamite wega kiugo-ini kia Ngai,
menya muthuri waku uri atari, menya mutumia waku uri atari. Nindiramakire muno muthenya ungi mutumia okite kumbura na undu uria wari wa magegania mokite kumbura marieri magioka kumbura ni manyitanire urutine wanda muthuri na mutumia na moka kumbura ni manyitanire urutine wanda niguke magweta maritwa mutumia akijira ndino ndugwenda gukwira private muthuri akijira ndino ndugwenda gukwira private no karigwa tirire ino na ni nyumba imwe ri undu private wo imako ari na reithe witu undu wa hithori wo imako ugakemerwo na ni wega tondu riri wahota kunjira kaundu karia gakurakaritie muno na ringi ndwihota kwira mutumia waku kana muthuri waku ngeigwe tundu turendererwo private ni muthuri na mutumia muthuri agaga kwira na riu ri ni uhoere Ngai muno andute kihiko-ini kia arume kwa arume tondu mucii ngoragwo ndi kuo ceremonial ngoragwo ndi mucii ceremonial noguo niguo ngiciikaga noguo niguo ikarie na niguo ihana monanagia atumia ao ceremonial na muonane athaka no me hau makigeria kumuhinga maitho. Bwana asifiwe sana. Agoka kanjira mutumia nake agoka kaundu private na ngamwira kauni gaito nawe higa ona ndigitinda ngira mutumia kana muthuri agoka agakwira na niĩ ni ndi mutumia murata ngoragwo ndi lesbian na ni recruitaga airitu ni nyingiritie atumia ingi muno ni riu tondu ni turari reconcile na muthuri wakwa ri tugwikate ni getha nyume kihiko-ini gia atumia gwa atumia muthuri ndoi mutumia ni lesbian mutumia ndoi muthuri ni gay uguo ri kiugo giki gikahinga ari na reithe witu thiini wa laini ya 8 na maandiko maratwirire atiri thiini wa kuguririo 13 laini ya 8 na andu othe aria matuire guku thi ni kumeinamirira makameinamirira mamehoe mundu o wothe ni utandikitwo ritwa riake ibuku-ini ria muoyo riria ria gaturume karia gatuire ge gathinje gwatari ria thi yambiriirie kumbu ugakoraga andu acio ni makumburira no gutire mundu uyu uri ungi ni kwihithanira mehithanire na aragi mutumia ucio njirire kuhindi mutumia wake acokire uria mundu agicokaga agikora mutumia ucio murata wake egwake bedroom muthuri agikora mutumia murata wa mutumia wake bedroom na riu mutumia ri ndakiuragio muno tondu ko ni mundu rume ni bare ngi ari kuo no muthuri ndeciririe tondu mutumia riria amenyire niguo ka ambiriirie kuina we wangania nie ndigukuhatithia rumu ino yaku ringi ndingikuhatithia ringi ni urutithagia wira muru muno riria ndoka gugucerera ndio muthuri arugamite hau aretua ndaramuona ni unjirage nginya ngubangagire nguo ciaku muthuri akimuria niki ureka haya kawi haha nyina itha wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Na muthuri ndahiuhire gwiciria tondu aranjiraga ni kahinda ka miaka ena mithiru hindi uhoro uyu tiraibukite muno no ni kigongona gikuru muno kia ndaimono agigithondeka indo agigithondeka nyumba niguo akiuga ndugu ino yanyu ni yakira yani umuthambithagia nginya bedroom ni ndimuthambithagia nginya bedroom ndoi riu muratari undu mutarahithana ri. Bwana asifiwe sana. Ni uri kora mutumia ikarite gwaku kamuria ukire ri njukire tha 4 cia ruci na watindo gikate. Ni uri kora muthuri atindite na muthuri waku muria wathiko mumako muhana atia niki mureka na thiko ici ni kuru. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ehitite na ndungirutira nginya muthuri waku wira, ndungirutira nginya mutumia waku wira, tiga aria makuritwo na makohoro cioho-ini cia ndaimono, ndungirutira mwana ucio waku wira. Anake aria marutite wira kuri nie ni aingi, airitu aria marutite wira kuri nie ni aingi, ona kuri angi mokire brothers makijira nie ngoragwo ndi gay
na ndacokire kurealize ona my brother uyu munyinyi ningi na nie mukuru nie mukuru tugwika atia ari na rithe witu ndukorote mundu no rekei tuthii na mbere na guthaithana na tuthii na mbere na kuhoya Ngai muno ni tondu Ngai ni agutuiguirira tha na ni mundu uri okwenda gukurwo mundu uri okwenda kumbura no ige Jesu ni mwathani oige Jesu ni mwathani na gutiri kindu kihingicite andu ari na rithe witu tohoro wa andu wothe kuhonoka he rwimbo rwinitwo ni muthuri umudirikana getagwo atia ona itharia mwathani arogocwo ona ngombo cia konde tari ni angiongerera ona ngi mwathani arogocwo recibiani mwathani arogocwo yatwikire itheru dirikana no wainete rwimbo rũu na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Uguo ni tuthomete maundu maya na no turathii tugithomaga na no turathii tukinyitaga no menya waigua kiugo kia Ngai gikiuga ati andu othe aria matuire guku thi ni kumeinamirira makameinamirira mamihoe kaingi ni twambitie kubocwo kuhoya mihianano tondu ni kuhanditwo kigongona kiuru muno gwaku ni mwariguo no nduramenya ni kuhanditwo kigongona kiuru muno gwaku ni muruguo no nduramenya single mothers ni mahandirwo igongona njuru muno ni aria maciaranirwo nao tariu hindi ya kugimarithia ciana makerwehera na nima waroro na ugikuyu-ini ri gutiri mundu rume ungigitirwo ni mutumia no ugakora aria moya mwana waku aria muciaranirwo nao ankwa mwana. Bwana asifiwe sana. Magakorwo andu acio me igongona-ini cia kwarahura maroho mwana waku agiuka agokoi kwarahura maroho na rakuona ta mutumia muihiana niwe nyina kigongona gikaingirio gwaku mucii na ukambiriria guthaitha muruguo githe ndwake moinamirira ukambiriria guthaitha mwariguo githe ndwake moinamirira thiini wa muturire-ini wa Israeli ni muonaga na ni tuthomete maandiko macio na no tukumacokera ni kuri andu mainamagirira ngai cia mihianano makagia na mwenjera wao na niguo gukoraga mundu ejetwo muhuko atekumenya ria riithaga ria kugocithia ngai cia mihianano uguo andu mejetwo muhuko akanina njuire haha biu agatigia njuire haha iyo ni design na andu acio ni mamenyekaga niguo kiugo kia Ngai kiugaga ni tondu wa mwenjere wao ni tondu wa muikarire wao Ngai ni akurehe undu na ni arehete undu wa gutuma andu aria mari hoi-ini wa mihianano makamenyeka toguo andu acio menjaga muhuko. Bwana asifiwe sana. Mamenyekaga kiugo-ini kia Ngai makamenyeka aya ni aria mainamagirira ngai cia Bali ni aria mainamagirira mihianano ni aria matagararaga miaki. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuthara na Ngai witu arotuhotanira ona ungiona mundu wejetwo muhuku no muthi ni ndirikanaga maandiko ma Ngai uria moigaga na nikio ndirakwirire ukandikaga undu ngoro-ini yaku ukandikaga undu meciria-ini maku ukandikaga undu ngoro-ini yaku tondu ndirakurire giki ni gikuhingwo na ni kirihingwo ni mundu wina mwiri na thakame akienda inamirirwo we. Mwathani arotuiguirira tha na koraga mejetwo muhuku na makenjoga cigicagi haha kaundu yari sign na ningumwethera maandiko macio ningumaruta riu tutanarikia. Mwathani arogocwo nigetha tutiaragia matuhu twaragia undu uria wiho na twaragia undu uria roho wa Ngai atuteithitie. Uguo twi thiini wa kuguririo 13 kamuraini kaina ka kanana o haria turathomire ira ni gwenda wambiririe kuhinguka meciria maku ni gwenda wambiririe kuhinguka maitho maku ni gwenda wambiririe kuhinguka wambiririe kuona maundu na njira ingi. Ni njui mutiendaga ciana cianyu ikihutio na ni njui muri ahonoku na mutiendaga ciana cianyu ikiaririo ya urohutia wakwa we. Ciana riu ciatigire gutuika cia andu othe thiini wa society tirire ithuĩ twahũragwo ni athuri othe itura
ono gyakorirwo na mbira bara ukihura mbira barabara-ini kana ukihura nyororo kawone muthuri o hau wa mweheragira biu ona inyuĩ nĩ mũĩ wega mũngĩakorirwo mũkĩhũra mbanya bara wona mũtumia o hau kana mũthuri mũkũrũ ũroka woyaga mũbira ũcio na mbanya icio cienyu mũkehitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu ũngĩhutia mwana wa mũndũ nĩ ũgwati mũnene mũno, nĩ ũgwati mũnene mũno. Atĩ wakwa aratwĩrire tũrakũra na ũrimũ twĩna ithe. You are saying the truth, Bishop. Ngai witũ arotũteithia. Tũroiga ũcio nĩ ũrimũ nao maroiga ũyũ nĩ ũrimũ, no nĩ gũkũmenyeka Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, na nĩ gũkũmenyeka Ngai ũrĩa we nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya kenda no tũrathomire na nĩ ũhoro ũcio ngwendaga gwĩkĩra hinya. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũkũigua nĩ akĩigue. Menya ũhoi wa mĩhianano ũingĩrĩte nginya gwaku rungu rũrĩrĩ, ũingĩrĩte nginya gwaku kitchen, ũingĩrĩte nginya gwaku bedroom, no ndũramenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, no ndũramenya tondũ nĩ kĩgongona kĩingĩrĩtio mũciĩ gwaku, no nĩwe ũkĩrĩhagĩra nyũmba. Rĩu ũgũgĩka atĩa? Alafu nĩwe ũkĩheaga gĩa kũrĩa. Ng'ania nĩ ũrĩire gĩtheri na ndiroiga mũingate ciana, nĩ kũrutana ndĩrarutana. Ngai nĩ ekũmagarũra. Mũthuri waku ima hiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme, na nĩkĩo ũrona mĩciĩ mĩingĩ momokete ũguo, nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa gĩithim. Niĩ ndĩmũrugagĩra ngamũiganĩria hau arĩe kana aikare, tondũ ndakĩrĩ na wĩra wakwa niĩ. Ngai nĩ atũteithie. Mĩhianano nĩ hoetwo. Kwĩ hĩndĩ ndaiguĩrĩire president wa Uganda tha, ngiuga nĩ akararia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, na ngĩra mũtumia wakwa nĩ akararia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, na nĩ acirega. Na andũ aya menye Kamau mwerũ ndendaga gũkarario. Ngĩmwĩra Makuburi oigire gũtirĩ korona, gũtirĩ korona, gũtirĩ korona. Rĩngĩ Makuburi agĩthiĩ kugĩra gũtirĩ korona kũraihu, gũtekũmenyeka kĩrĩa gĩatũmoimĩrie. Bwana asifiwe sana. Hingũkai maitho, na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Na thamaki aingĩ arĩa makararagirie na ũhoro wa korona a gĩtarũ kĩa Afrika, gũtingĩaga ĩrĩa atatũ ana makuire. Mwathani arogocwo. No nĩ kaba gũkua warĩtie, no kararĩtie, na nĩ kaba gũkua ugĩte, tondũ wagĩkua no ũndũ ũtoigĩte ngoro-inĩ yaku, wakĩũtwara kũ na nĩ ũkuire. Ndũwarie, andũ makoigaga nĩoigĩte, nĩoigĩte, nĩoigĩte. Jesu witũ ota ũkũiguĩra tha kũhingũrĩre, to ti kuga tũrĩ agĩrĩru gũkinya ikenero, nĩ kũgeria tũgeragia, na nĩ gũthingataga tũthingataga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thĩinĩ wa raini ya 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ta thoma hau kwanja na wĩyandĩkĩre ngoro-inĩ yaku na capital letter. Mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũrũgama na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Nĩ kũrĩ ũroka mũbatithie na roho na mwaki. Nĩ kũrĩ ũroka mũbatithie na roho na mwaki. Bwana asifiwe sana. Thigari onacio ikĩingĩra kũũria kĩũria, ikĩmũũria we ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka atĩa? Johana akĩmera iganagwo nĩ mũcara wanyu. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa menakĩo. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ ũhonokio wa Ngai. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa mararĩa na kĩrĩa maranyua. Marenda kũgemia metha na indo cia waganu. Marenda kũgemia metha na matunda ma waganu. Ndũraiganwo nĩ gatheri karĩa wĩnako.
nduraiganwo nĩ gakima karĩa wĩ nako, nduraiganwo nĩ kamũcara karĩa wĩ nako, uretha indo na njĩra ya waganu ũgacigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha wonekane we wĩ mbere na wĩ ngumo na nĩ ũrĩ igweta. Bwana asifiwe sana. No indo icio ũigĩrĩire metha-inĩ, ũigĩrĩire kacumbari haha, nĩ ka mũndũ ũrĩa ũkũingĩrĩtie kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaheo maandĩko macio nĩ George Thiong'o. Nĩma nĩ Leviticus 19. Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ngugĩte nĩ ngũmwĩra itanoimĩra, tondũ nĩngwendaga nyone kana nĩ mũgũtaũkwo na nĩ tũthomete maandĩko maya. Waigĩrĩra nyanya haha ũkamenya ici nĩ cia kĩhiko kwa rũme kwa rũme, gachoma haha ũkamenya gĩkĩ nĩ gĩa kĩhiko kĩa rũme kwa rũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Iganwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Johana akĩra thigari, iganwo nĩ mũcara wanyu. Iganagwo nĩ kamũcara kanyu na ge kanini. Kĩrĩa kĩratũma andũ maingĩre mawaganu-inĩ nĩ kĩ? Nĩ tondũ wa andũ gwetha ngumo, gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, gwetha gũikara wega, macindano ma nũ mũnene, nũ wĩna macini nene, nũ wĩna nyũmba thaka ĩna design thaka. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marateng'erania namo, na marateng'erania na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Mwathani arogocwo. Ta tũhe namba cia magũrũ-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus 19. George Thiong'o, na Ngai akũrathime mũno, na ndũrĩgĩte gũka kũngeithia wabici, nĩ ũikarĩte mũno. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo, ũthikĩrĩrie mũno, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ kũrĩ matahĩtwo na irio cia nda, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ. Nĩ kũrĩ matahĩtwo na nguo cia magarũrĩra, nĩ kũrĩ matahĩtwo na maũndũ matiganĩte, nĩ kũrĩ matahĩtwo na maheni me igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ matahĩtwo nĩgetha magũrĩrwo manyũmba, magũrĩrwo tũploti, magũrĩrwo tũkari tũimire tũingĩ, tũkari tũimire tũingĩ tũnini, tũkari tũu tũnini tũu watuona tũrendwo nĩ tũirĩtu tũnini tondũ kau rĩngĩ na rĩngĩ no ũkĩigue ndũkũigua thĩna kũgũrĩra mũrataguo. Mwathani arogocwo athuri. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Na rĩngĩ ũramũgũrĩra na mũtumia waku na yaku ngari ndahutagia, ndũrekaga hutie. Nĩ tuimire rebo-inĩ ĩyo yakugaga indo imwe tĩ ngari nĩ cia athuri, nĩ cia andũ othe. Itungate Ngai na igocithie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũgĩtua ngari yaku kĩgongona ndĩgucanagĩrio nĩ mũndũ. Tareke tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa page 146, hanini tu. Nĩgetha ũigue. Oh yeah. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ndakinya hau. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, nĩtũthomete na inyuĩ, ndona haha nĩ makĩte ũndũ tũthomete na inyuĩ ũndũ mũritũ mũno. Ona twathoma nĩ ũkũririkana tũgĩthoma ũhoro wa tatu thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27. Mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ, kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Nĩwaigua? Mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ. Thikĩrĩrio-inĩ nĩ haha na haha. Nocoka ũgakora ũngĩenja tũteru ũguo ta gathenge karĩa twathomaga ibuku rĩako twĩ thukuru. Bwana asifiwe sana. Tutikwamba kũingĩrĩra ũhoro wa tatu, tondũ ndĩramenya nĩ tũgũcoka tũingĩre
tugikinya kuguririo cigana ona tugikinya kuguo Ngai ni egututeithia no tugucoka undu uyu wenjagwo uguo na ndore menjagwo makoragwo magikararia watho wa Ngai na makoragwo makiuna watho wa Ngai na nikio wonaga andu aganu aingi gutire mundu wenjagwo style njega mutwe na mwari uguo ugatuika ni waingirira kinyuthi enjai biu no menye muhukoti wa Ngai nikio tumawona imundu iria ndaihu njaganu siko cienjetwo muhuko nduroneka Ngai witu ni aregete Bwana asifiwe sana take tucoke na haria tuthii na mbere wenda gukuhutiria hau hanini uguo aingi itu ni marenjwo na njira ya githemba kiu matekumenya na mategukurana na mategutaukwo no aingi itu ni makoragwo makimenya me kigongona-ini fulani me kigongona-ini gia gukararia Ngai no we nawe uratua ni style Bwana asifiwe sana akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue na akorwo wi gutu uga ni ndaigua na Ngai undeithie Bwana asifiwe sana ati mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie na mundu wa kuragana na ruhiu ari na rithe witu ndari hingo atakoragwo nake na ruhiu mundu ndari hingo atakoragwo nake na ruhiu Mwathani arotuiguirira tha hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao ati hau niho harionekaga haha njuragano-ini niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao hau niho marimenyekaga na nikio ndiramwirire nitugukugia na ihinda ria kumenya we niwe urethwo ni Ngai muno no nitukugia no batithio tondu andu matire makurana uhoro wa batithio wa mai no uhoro wa batithio wa Roho Mutheru njiguaga andu makiario angi makoigo no Roho wa Ngai ni egututeithia na nituguthoma nitukumenya na nigetha tumenye level-ini iria turi nigetha tumenye turabatara ubatithio wa ki ndagika-ini no na ithaa riri tondu mahinda ni makunderu mathaa ni makunderu na uria waigua na matu maku na uria wona na maitho maku ndiramwirire tuigage haha ngoro-ini thiini nigetha ukahota gutahikira Israeli niguo twathomire muthenya wa Sunday kuria njatha-ini ni ukundirikania ni ibuku ririko uhote gutahikira Israeli na gikorwo ni uranyita ni tukuheana science cia maundu maria kwambiriria kuona mwariguo namo cia maundu maria kwambiriria kuona muruguo namo umenye ni ingirite kigongona-ini fulani umenye ni ingirite mwena-ini fulani na ndikwaga kumwira ni ngumwira nigetha munyite na mumenye tondu uhoro uyu wa gukorwo andu othe ni mekuinamirira ndamathi ino ndirakwirire yambiriirie gwaku mucii yes tudikeri na twathomete Ezekiel 40 kwambiririe mwe yambiriirie gwaku mucii no ni kuhoithio andu amwe marahoithio mihianano ni kuhoithio andu amwe marahoithio mihianano ari na rithe witu ni kuri mahoithitio mihianano ni ciana na makaingira thiini wayo ni kuri mahoithitio mihianano ni athuri ona makaingira thiini wayo ni kuri mutumia umwe wokire kuria njatha-ini wikaraga haha itura ria Kahawa West akinjira makite kuu na ni atene muno kuu no akinjira muthuri wakwa ni agarurukite
tondu riu aroka na mbara itari ndona, aroka na ciugo ndito itari ndona, arahura na roho wa guoya, agiuka angetigira muno. Na mwana uria munyinyi university akijuri undu ucio ni kawaida, kimwira reke tuhoe Ngai, reke tuthaithe Ngai. Na ihinda riria riakinyire, muthuri ucio akira mutumia wake, mutumia gikiuga aiko muthuri wakwa niambiriria guthii kanithari na ndindona agithii kanithari, reke ndimume thutha Sunday. Magithie kuingira, mutumia niho ahingũkĩire maitho akimenya na kũndũ gũkũ ti kwega, kũndũ gũkũ ti kwega. Mbara ĩkĩritũha mũno, tondũ nĩ kũingĩririo mĩrati na nyũmba, nĩ kũingĩririo njohi nyũmba ũndũ atarĩ ona, nĩ kũingĩririo tatha nyũmba, nĩ kũingĩririo thakame ya mbũri nyũmba, na nginya ciana ciake cia airĩtu nĩ cianyuithio mĩratina, cianake nĩ cianyuithio mĩratina. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtaraingĩria mĩhianano gwake, ũrĩa ũteiguĩte na ũrĩa ũtemenyete. Na nĩkĩo twarĩkanire nawe ndũgakorwo na ihenya na kũgũrĩria 13 ũrĩa ũreciria. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ mutumia ugakoraga nĩ athire ciama-inĩ cirĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ugakoraga kũrĩa marathiĩ mahoya nĩ tũnyũmba twa mathanjĩ, tũnyũmba twĩna gĩko, na kũndũ kũu mathiaga nyũmba-inĩ ciago na aragũri ti kuga atĩ gũtikoragwo Bibilia, no ũkoraga ĩrĩtwo nĩ mbĩa, ũkonera nĩ Bibilia, no nĩ ndĩa nĩ mbĩa na iganĩtio ũguo, kana ũgakora nĩ njine, kana ũgakora nĩ ndarũkangu na nĩ ngũnjĩkangu ũũ. Bwana asifiwe sana. Nĩrakũnjĩkanga nginya nuthu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kiugo kĩu nĩkĩo kĩnyararĩtwo, nĩkĩo ũrakora Biblia ĩkũnjĩtwo ũguo, Biblia, Bwana asifiwe sana, ĩhĩte, kana ĩtarũkangĩte maratathi, kana ĩkarĩo nginya nĩ mũthũa, ũkarigwo Biblia nĩgetha ĩrĩo nĩ mũthũa rĩ. Ũguo nĩguo kwaga gũkoragwo. Na tondũ nĩnjũĩ hatingĩaga mũndũ wanahĩtũkĩra kuo, ti kuo wathiaga, nĩ kũhĩtũka wahĩtũkaga, nĩ warorire ũkĩona. Ona akorwo nĩ kuo warĩ nĩ wakũũrirwo, ona akorwo nĩ kuo wathiaga nĩ wakũũrirwo, tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩrathiĩ kĩnyararĩtwo na kĩagĩirwo kĩene. Ũthamaki ũyũ nĩguo ũrageria kũhatĩrĩrio, no ndũngĩhatĩrĩrĩka, nĩ wĩyũragĩria, ndũkamake na ndũkainaine. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue wĩna thĩna mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũgeke ũndũ ũkenie mũndũ. Niĩ ndikaga ũndũ ũkenie mũndũ, kwanja mũthuri na mũtumia, ti njike ũndũ ngũkenie, ndingĩka ũndũ ngũkenie, na ndingĩgũthaitha, onawe ndũgathaithe. Nĩ kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, na maũndũ marĩa meho, na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ mahoithĩtio mĩhianano, na hau hakũhoithio mĩhianano, ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũcokia meciria na thutha, na nĩ wona. Na haha nĩ wona maandĩko nĩ matwĩra andũ aingĩ nĩ megũtahwo, andũ aingĩ nĩ megũtahwo, tondũ andũ aingĩ matihota gũkirĩrĩria thĩna. Ũguo nĩ megũtahwo nĩ kũrĩa kũrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na haha ũgĩtahwo nĩ harĩa harĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩho andũ aingĩ mekuorerwo ruoro. Bwana asifiwe sana. Nĩho andũ aingĩ mekwenderia mĩĩrĩ yao, na worwo ruoro rũrũ rwa mũndũ ũhoro waku nĩ wathira, ũkamenya we wĩ wa ũthamaki wa nduma tene na tene, ũkamenya we nĩ mwaki-inĩ kurugucu. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũthare, na Ngai witũ atũhota. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, matukũ-inĩ maya andũ arĩa athingu mahoe,
makuhakuhihio tondu mangiaga kuhakuhihio gutiri ona omwe ungikahonoka. Mwathani arogocwo. Riri ni ihinda ria andu mathomithio uhoro uria utariĩ nigetha witwire matua wega ma kurumirira uthamaki wa Jesu Kristo, uthamaki uria utacindagwo na uria utatoragio ni thi na nduri hindi ugatorio ni thi, uthamaki uria utari hindi utari gacira no utagaciraga, ugaciraga wira-ini waguo mahinda mari mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 na nĩ twacokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8, nĩ twacokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 9. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, na nĩ njũĩ we wĩ gũtũ, ona niĩ ndĩ matũ no ndĩraiguĩra haha, to ti niĩ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo agĩkwarĩria ona nĩ aranjarĩria. Roho Mũtheru wa Ngai akĩaria ũhoro wa ciana ndĩna ciana nginya cia kĩroho. Roho Mũtheru wa Ngai akĩgweta anake ndĩna anake, akĩgweta airĩtu ndĩna airĩtu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũtue matua mega ma kwanĩrĩra mũno na ma gwĩtigithũkania na ng'aragu cia thĩ, ũmaraya wa thĩ, waganu wa thĩ, twĩtigithũkanie na mehia mothe ma thĩ, na twĩtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, ũinamĩrĩri wa ndamathia, ũinamĩrĩri wa nyamũ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũici nĩ ũkuongerereka mũno, na ũici wona wongerereka mũno nĩ tũrĩrona no mũraiywo na thimũ, no mũraiywo na internet, no mũraiywo na maũndũ matiganĩte. Ũici wongerereke mũno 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 na ũthiĩ igũrũ mũno. Na haha ũici nĩ ndakũ-highlightĩire na ngĩkwĩra nĩho hegũkinya andũ merwo, tondũ angĩkorwo thimũ yaku nĩ ĩraiywo rĩ, ĩkaplagwo ine karuta details ciaku ciothe nginya cia bengi nginya kĩ, rĩu nĩho andũ mekwĩrwo aca, rĩu nĩ tũgũtigana na gadget ici, nĩ iratũithia mũno, tũgwĩkĩrwo mark. Ici nĩ ikũigwo thĩ ici. Ndamwĩrire haha na nĩndĩrarikanĩrio nĩ mũtumia ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Germany. Ngĩmwĩra visa ici tũrĩte imũgiĩte nĩ igũthengio na irorete kahora kahora. Rĩu na mabũrũri marĩa mararĩ maritũ mũno mathiĩte mathengete kahora. Tekinoronjĩ na ti gĩthomo nĩ gũkuhĩrĩria, tũrakuhĩrĩria gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ maũndũ mothe no nginya mahinge, ũrathi wothe no nginya ũhinge thĩ yothe. Nĩkĩo ũrona rĩu ti kũritũ, ũgũkora visa ciothe nĩ ciathengio, ũkore maũndũ nĩ mahũthahũthio, ũkore maũndũ mothe marĩa mararĩ maritũ nĩ mahũthũ, tondũ ũrathi ũyũ nĩ mũhingu na nĩ mũkinyu, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ hanini mũno. Ũguo ũici wongerereka, ng'endo ihũthe mũno, ikũhũtha nĩ tondũ wa namba ĩyo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũkorwo ũkĩgeria kũgitĩra flat ciaku, nyũmba ciaku, rĩu wĩna ĩno rĩ guoko-inĩ gwaku rĩ, wĩna ũtonga waku wothe guoko-inĩ gwaku, wĩna ĩno thithi-inĩ waku rĩ, ũkũhũthia plot yaku ĩ haha, ngari ciaku ci haha, wathiĩ gwĩkĩra maguta no namba ũkũmũrĩkithia, wathiĩ shopping no namba ũkũmũrĩkithia. Tondũ ũhoro ũcio nĩguo tariĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Thaa ici ona arĩithi nĩ marahũke mathomithie andũ harĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gadget ĩno ciaingĩhia ũici mũno, nĩho hekuoneka ĩhĩ andũ aya nĩ matũire mũno, nĩ matũkohirie, na tekinoronjĩ hĩndĩ ĩyo no irambata, ũmenye kwĩ hĩndĩ ĩrarĩ 3, rĩu A4, rĩu ndona A5.
ugo cio marahota gå circulate thĩ yothe magĩkuonaga ũrĩa wothe ũrathiĩ mena ũgĩ wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mena ũmenyo wĩ igũrũ ũrĩa waririo nĩ ibuku rĩa Danieli atĩ naguo mahinda macio ũmenyo nĩ ũkongerereka, ũgĩ nĩ ũkaingĩha. Nake Isaia akĩaria akiuga ũgĩ witũ nĩguo ũgatũnina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikũ ici gũtirĩ andũ maretigĩrwo ta andũ a IT. Tene twetigagĩra accountant atĩ ũcio nĩ kĩ? Ũcio nĩ mũmathabu. Atĩ tũrandĩkire accountant tũtinamenya akĩiya milioni 10 kambuni-inĩ. Rĩu accountant matiretigĩrwo, andũ arĩa maretigĩrwo nĩ IT. Na tũmũndũ tũrakorwo tũtũceke tũirũ twenjetwo mohoko. Bwana asifiwe sana. Tondũ kaingĩra macini-inĩ ĩno karathogothania marandĩka rĩtwa gĩthirĩ marĩrutĩtie na thutha. Ngai witũ na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ ona arĩa me mawabici-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ta rĩu ũngĩtara hĩndĩ yanyu Stephen Mũgũti, hĩndĩ ĩrĩa mwathoma mwaigua mũndũ nĩ accountant mũkamenya hĩ ũcio nĩ wa mathabu. Ona ambĩrĩria gũtonga nĩ mwamenyaga atĩ ũcio rĩ aiyaga na karamu. Ndũkĩũĩ ũcio aiyaga na karamu. Mahĩtũkirwo nĩ andũ a IT. Nĩ mahĩtũkirwo nĩ andũ a IT. Ithe mũtianona kesi ũkaigua atĩ mũndũ ũcio nĩ wa IT aingĩrĩte kũndũ ũgakoraga mbeca ciothe cia bũrũri nĩwe ũraci control, akaingĩria imwe gwake na itimenyeke, agĩkamenyeka. Ai tũmacini tũtũ tondũ nĩ ũgĩ na ũmenyo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ hekuoneka arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra marĩ na ũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, marĩ na ũkirĩrĩria maruo-inĩ maya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩu thikũ ici tene tũrahũthagĩra ID number mũno. ID number 4040 6060 99. Rĩu thikũ icio na thimũ ĩno no ũhũthĩre ĩrute details ciaku ciothe na kana nĩ bengi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu namba cia kĩbandĩ irathiĩ ihanĩte ta irathiĩ ũguo, ikahana ta irathiĩ igaikũrũkĩrĩra, ikahana ta irambatĩrĩra rĩngĩ. No gwĩkũrĩ kũndũ irakĩhũthĩka wega na ũgakoraga ciekĩrwo irarehe details. Kana nĩkũ? Kana nĩ gwa KRA? Kana nĩ bengi? Kana nĩ thukuru kũrĩa wathomaga irekĩrwo ũkona ciere nĩ wathomire university, nĩ wagũire kĩgeranio kĩa mbere, wanyitire D na wĩ governor, wanyitire C na wĩ senator, ikarehe maũndũ mothe. Rĩu nĩ thimũ. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkũrutwo thimũ-inĩ ĩno ũreheo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitana. Nĩkĩo wonaga waneana namba yaku ya thimũ ĩraruta details ciaku ciothe. Waciarĩirwo kũ, wĩtagwo atĩa, hakuhĩ yuge kĩrĩa ũrĩaga ranji na kĩrĩa ũrĩaga capa, na hakuhĩ yarie yuge mĩĩrĩ ĩrĩa wendete. Ũguo nĩguo gũtariĩ na no nginya tũkinye hau, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga na nĩguo marathĩte. Na nĩkĩo ũrona haha maandĩko maroiga hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre. Andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Nĩ tũkwaga gwĩtĩkia thimũ ici. Nĩ tũkwaga gwĩtĩkia makio ya mũndũ. Nayo ng'aragu ingĩhe. Bwana asifiwe sana. Na ndakũria hati harĩa mũrũgama mũkoiga cindwe. Maũndũ macio matikana tũkore orĩ. Nĩ ũkweherio. Tondũ igiria mũraũrute wĩra. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Na kiugo gĩkĩ no nginya kĩhinge. Ũthamaki ũyũ no nginya ũhinge. Ingĩenda niĩ na ngoro yakwa woneke ũkirĩrĩria-inĩ wa andũ arĩa amũre. Ingĩenda wonekane wĩtĩkio-inĩ. Ingĩenda wonekane wĩtĩkio-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩtĩkio-inĩ waku. Niho ingĩenda wonekane.
ona ni ho ndiririirie kuonekana witikio-ini no kiririria-ini kwi hindi kinya satisi kugura ni thina na ndwikigura nyingi umuthi ati uiganite getha hindi ire gigakinya kona cia gwikira. Bwana asifiwe sana. Gwikana kamwe koririe mwana kimwe woririe ithe na baba toni tuherugano mugunda woimaga 1,000 hindi yanyu waregete kugura ika nyingi niki akimwira hindi yo na 1,000 kuona no thina. Bwana asifiwe sana. Leo kiria ndirenda twike ni Ngai atuhe roho wa ugi, Ngai atuhe roho wa umenyo, Ngai atuhe roho wa gukiririria na Ngai akorwo ni atwamurite ariu na rithe witu tondu ni kuri na maundu tugukararia na maundu mamwe mamare tugukararia ni meguturehera thina whether you like it or not. Na andu ni matige gwitigira kuherithio, andu ni matige gwitigira kunyarirwo tondu kiugo no nginya kihinge na ni ho ahunjia ingi marorira kuri ranjirire twina hinya wa kugarura iguru litige gukanarua alafu ni muthuri muraihu na ndane na tai ya buru ngiamba kurora ngirigwo atiriri haiya ati ni tuithi mwene kanitha hakuhi kugira kanitha no twina hinya wa kumurugamia tumamba tige guka nyabe ndie na nyue no guo niguo aranjirire ai nie ndugoke itaninite milioni yakwa iria ĩ bengi itaninite ngiri ciakwa igana ciĩ handu ndiramuria na riu ni thomithagia andu agwaku kuguuriria ndingiguoyohia andu mage kuhotha niguo aranjirire guo mamenyaga kuguuririo ni kuri guoya andu mahota kuguremwo ni kuruta wira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Kiria ndirenda meciria-ini maku na ngoro-ini yaku ni ukiririria, ukiriririe maundu maria ukuona, ukiriririe maundu maria ukuigua, ukiriririe maundu maria ukuhitukira thiini wamo tondu uramenya haria urorete na Ngai witu arotuhe gukiririria, Ngai witu arotuhe kumiriria, Ngai witu arongerera witikio thiini witu. Giai na witikio ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Witikio wao iwe witikio waku wiko, witikio wakwa wiha woi ningienda witikio witu ukorwo kiugo-ini kia Ngai, ukorwo utauku-ini wa kiugo kia Ngai, ukorwo roho-ini mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Witikio waku wiha nihe kuoneka thiini witu ukiririria wa andu aria amure. Nikirona mwitio uititwo thi tondu mundu utari kindu ndangihota gwitia. Ngai witu ni atuiguirire tha muno. Ngwiciria no turathie tukinyitaga uhoro wa maundu maria matari hindi mategukinya no horo wa maundu maria makinyite tukionagira. Ugi uyu noguo turahuthira tondu noguo uragukinyiria ndumiriri na noguo urahuthika mawaganu-ini. Uguo niwe ugu choose murimo uria uri, niwe ugu choose hari uri. Tariu rucio ni tugakorwo rucio hwaini Ngai atuteithia ni Thursday ni tugakorwo tukigeria gwika experiment ya Zoom, ni tukagia na Zoom meeting hanini. Ni joy Jose nebangite uhoro ucio na ni joy ni ukaingirwo nawe ni ukaheo kodi yaku uingire nigetha twiki uria Ngai agatuteithia. Uguo rucio ugakorwo wihariirie aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja twambirie gwika practice tene ni tene.
mwathani arotuiguirira tha muno na nĩ njũĩ nĩ gwĩkwo setting wega nigetha tukorwo tukionana ithuothe na tukĩiguana ithuothe na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mekũhinga ke twĩkage practice tene tondũ nĩ wega gwĩka ũguo wĩ harĩa ũrĩ no tũgũgũkinyĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkinyĩra andũ aingĩ mũno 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 thĩ ĩno ya Ngai o ũrĩa kwahoteka. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ ũikaraga Israel na aranjĩra na andũ nĩ mathire Kenya na tũraria Gĩkũyũ wega aja niĩ rĩ gũkũ ndokĩte ndĩ mũirĩtu mũnyinyi ndokĩte ndĩ na mĩaka 25 rĩrĩ na mĩaka 51 na ndĩrenda kwamba rĩu gũcoka Kenya. Aranjĩra athikagĩrĩria kiugo gĩa Ngai tũgĩkĩaria kana ngĩkĩaria akarigwo kana arĩ o Isiraeli kũrĩa twaragia ũhoro waku tondũ wa maũndũ marĩa onaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na aranjĩra kũrĩ group igĩrĩ kũrĩ matendete Ngai kũrĩ matendaga kũigua ũhoro wa Jesu Kristo waganu ũrĩ kuo wa kawaida na Ngai witũ nĩ mwega nĩtwaragia mũno nake na Ngai amũrathime na nĩ wega tondũ anjĩrire we nĩ mũhonoku na niendete mwathani. Hallelujah. Tareke twĩcirie ũhoro hanini wa wĩtĩkio na wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 okorwo ndirahĩtia no humbũrie Hebrews 11 ũnjĩrane namba cigana. Ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, wĩtĩkio nĩ kĩ? Tarekei ndĩmwĩre na tarekei ndĩmũrute ũndũ. Wĩtĩkio witũ nĩ ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ ũrĩ indo-inĩ. Ũgetĩkia nĩ ũkũgĩa ngari ũkagĩa, ũgetĩkia nĩ ũkũgĩa nyũmba ũkagĩa, no koiga nĩ hinya wa mahoya. Ũkoiga ciana nĩ igũthoma by fire by force, igathoma na igakĩrĩkia, no cio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho andũ aingĩ mekũra. Ũkoiga niĩ ngĩkinyia mĩaka 25 ngeka ũhiki mũnene mũno wa kanitha. No geka ũguo, ũcio nĩ wĩtĩkio. Ngĩnina mwaka ũngĩ ngũkorwo njakĩte nyũmba thaka mũno ina swimming pool, nyũmba thaka, nyũmba nene, na gũgekĩka tondũ ũcio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ona hau ũkinyĩte rĩ, ũgĩkinyĩtio nĩ wĩtĩkio. Ũkinyĩtio nĩ wĩtĩkio, ũgĩkinyĩtio nĩ wĩtĩkio, ũkinyĩtio nĩ wĩtĩkio. Ai, niĩ ndoiga ndambĩrĩria process ya gũthiĩ Canada, ndambĩrĩria process ya gũthiĩ USA, ndambĩrĩria process ya gũthiĩ Australia. We no kahinga tondũ we wĩ njamba ya wĩtĩkio. We wĩ njamba ya wĩtĩkio. Haiya. We wĩ njamba nene ya wĩtĩkio na nĩ ngatho nĩ tondũ wa namba icio mwahe. Wĩ njamba biũ biũ ya wĩtĩkio. Oi. Rĩu ndĩrenda ũkinye level-inĩ ĩngĩ ya wĩtĩkio wa mũthemba ũngĩ. Atĩ niĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ nguma thĩna-inĩ, ndigũtũra thĩna-inĩ ũrĩa ndarerirwo naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, no getĩkia mũno na nĩ mokoima thĩna-inĩ ũkaheo cia magarũrĩra merĩ. Ũkona nĩ mahoya marĩa twathiaga na kũrĩa. Ona ũkĩrutĩte wĩra wa mahoya macio, nĩ ũrutĩte wĩra wa mahoya ma Arboretum, Ngong'u, Mount Kenya na nyũmba ciothe cia mahoya. Nĩ ũrutĩte wĩra ũcio na tũgakena. Mwathani akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ wa Ahibirania 11 rĩ, Bwana asifiwe sana. Twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 rĩ,
iragituhe uhoro wa andu a Ngai a tene na tukamenya nĩ mocio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩtwakinya ho, teke twambe tũingĩre hanini ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. No menye atĩrĩrĩ, ona ũkiuma Kenya nĩ gwĩtĩkia wetĩkirie ũgĩthiĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ona ũgĩka ũhiki ũcio waku wagũire rĩ, nĩ gwĩtĩkia wetĩkĩtie. No getĩkia kandeo mũno, ũgetĩkia mũtumia ũcio mũno, ai warĩ wĩtĩkio. No wĩtĩkio-inĩ ũcio rĩ, kĩhiko nĩ kĩaharaganire. Nĩ ũĩ tũtikareke wĩtĩkio witũ ũrĩa tũkũrĩte naguo ũnyue maĩ. Teke twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, ĩrĩ reference ya thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13. Twambe tũthome o hanini nginya harĩa tũgũkinyia ũigue ũhoro wa wĩtĩkio. Na Ahibirania rĩ, rĩandĩkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ tondũ nĩ mũkararanagia mũno. Haya, rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. That's faith. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Neyo nĩ faith. Na nĩyo rĩu andũ aingĩ rĩu tũrathomithia nigetha andũ sana rĩu mahorere kanitha, matikore kanitha, mũgĩe na wĩtĩkio. Jehova Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora, nĩ mũkũrathimwo na ploti, na nĩma nĩguo Ngai nĩ egwĩka ũguo, alafu nĩ mũgwaka, nĩ ndĩretĩkia ũguo, na ngagoca Ngai mũno tondũ ona nĩ ũgwaka ploti ĩmwe na namba 2 na ploti B na C ciothe nĩ ũgwaka. Ona gakari rĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai, nĩ ndĩrona nĩ ũkũgĩa gakari ka mbere na gakerĩ. Nĩ wĩtĩkio wa maũndũ marĩa tũtakoragwo namo, wĩtĩkio wa maũndũ marĩa tũtonete, tũgetĩkia ta marĩ ho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Teke tũthome raini ya kerĩ. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri a tene nĩ magĩire ngumo njega. Haya, toya athuri aya tene, tondũ marĩko maroiga atĩrĩrĩ, athuri aya tene nĩ magĩire ngumo njega. Athuri aya magĩire ngumo njega rĩ, tarekei tuoye wĩtĩkio ũrĩa ũrabatarania ihinda-inĩ rĩrĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩũka woywo rĩ, gũtuĩke ũgũthiĩ gũikio manyoka-inĩ rĩ, marĩa makoragwo mahingĩrĩtwo ma kũherithia andũ arĩa aganu rĩ, no ũgĩe na wĩtĩkio atĩ nyamũ ĩyo yathĩ ndĩgũkũhutia. No ũringithanie wĩtĩkio ũcio na wa mũgũnda na wa nyũmba. Rĩu tondũ nĩ mũgĩtĩkĩtie na mũkona Ngai ekuo tondũ nĩwe ũkũrathimĩte na nĩwe ũkũhete rĩ, nĩ gũkũra ingĩenda ũkũre wĩtĩkio-inĩ. Nĩ gũthaitha ingĩthaitha Ngai areke ngũre wĩtĩkio-inĩ, tondũ nĩma maruo marĩa nderetwo namo nĩ maingĩ, no ngĩtĩkia Ngai nĩ ekũndoranĩria na nĩ andoranĩirie. No njĩtĩkie mũthenya wa ũmũthĩ ndutĩrwo ũira ta mũthuri ũyũ wetagwo Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi, atĩ ona ndaikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mĩrũthi ĩyo ndĩkũndĩa. Nĩ nginyĩtie level ya wĩtĩkio hau. Mwathani arogocwo. Nĩ nginyĩtie wĩtĩkio wakwa level-inĩ ya gũkorwo athuri arĩa tene nĩ maikirio mwaki-inĩ, Shadraka na Meshaki na Abednego magĩikio mwaki-inĩ. Nĩ nginyĩtie level yakwa ya wĩtĩkio hau atĩ wona ndaingĩra mwaki-inĩ ũrĩa, ona mũthamaki niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ona Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie agakũhonokia. Nĩ ũkinyĩtie level yaku ya wĩtĩkio hau. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwetĩkirie ũhoro wa nguo na Ngai agĩkũhe nguo? Githĩ ndwetĩkirie ũhoro wa nyũmba na Ngai agĩkũhe nyũmba? Githĩ ndwetĩkĩtie ũhoro wa kumagara na Ngai nĩ etĩkĩrĩte umagare, no gĩthiĩ ũtarĩ na thĩna no kĩgacĩra bũrũri-inĩ ũcio? Nĩ harĩ level ĩngĩ ya wĩtĩkio
ndirerirĩria tũkinye thĩinĩ wayo. Nĩ harĩ level ĩngĩ ya wĩtĩkio ndĩrenda ariũ na arĩ ithe witũ tũkinye thĩinĩ wayo. Athuri aya magĩire ngumo njega nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Magĩire ngumo njega nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Matoranirie nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Itanjĩrai atĩrĩrĩ, wĩtĩkio wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ nĩ wĩtĩkio namba cigana? Wĩtĩkio wa nyũmba rĩ na mĩgũnda rĩ nĩ wĩtĩkio namba cigana? Nĩ kĩrathi twambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrathi twambĩrĩirie. Wĩtĩkio wa nguo cia kwĩhumba rĩ nĩ wĩtĩkio namba cigana? Wĩtĩkio wa kuma nja ya bũrũri rĩ ugathiĩ bũrũri wa ũgeni nĩ wĩtĩkio namba cigana? Ndũkaire ka wĩtĩkio kau, ndũgakaire, ndũkae gũkahũthia. Nĩko Ngai egũkũria, nĩko Ngai egũtheremia. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũcio nĩguo Ngai ekũnenehia ũthiĩ ũkũrĩte ũthiĩ ũkĩmenyaga kwĩ Ngai. Githĩ tũtiheagwo ũhoro wa masters seed, ũhoro wa kabegũ kana kahĩndĩ ga karatarĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkae kwĩnyarara wĩtĩkio-inĩ ũcio, ndũkae kwĩhũthia wĩtĩkio-inĩ ũcio. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũthiĩ ũkũrĩte kahora ũkamenya haiya Ngai ũrĩa wandutire bũrũri wa Kenya rĩ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩratungata. Ngai ũrĩa waheire nyũmba rĩ nĩwe Ngai ũrĩa nyendete ndigarũrũkĩte. Ngai ũrĩa wathomithĩirie ciana rĩ nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Nĩ wĩtĩkio ũrakũra ũrathiĩ ũkũrĩte. Ngai ũrĩa wanjĩrire nĩ ekũhe ploti na akĩhe rĩ nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Woka kũnyitũkĩrio Ngai-inĩ ũcio rĩ nĩ ũkwĩricũkũ. Uge we ndũkwendaga na ndũkũmenyaga. Mwathani arogocwo. Rekei wĩtĩkio witũ ũkũre na ũgimare. Tondũ wĩtĩkio wakũra na wagimara nĩ tũkũhota gũtoria mbara ciothe cia thĩ ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Wĩtĩkio wakũra na wakinyanĩra nĩ tũkũhota gũtoria mbara ciothe cia mũcukani ariũ na arĩ ithe witũ na ngwĩciria nĩ twanyitana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩtwo handũ wĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũgũtiga kuga Jesũ nĩ Mwathani ũrengwo karwara gaka ka mbere ga kerĩ, ũcio nĩ wĩtĩkio ũtariĩte. Nĩ njũĩ nĩ mũgũtoria na mũtikugũkwo ũrĩa mũĩ na ũrĩa mwĩtĩkĩtie na ũrĩa mũtariĩ na ũrĩa mũhana. Ona twathecwo cindano cia maĩ tũtikugũkwo kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na Ngai ũndeithie ndikanoigũkwo. Ngai ũteithie kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtikanoigũkwo. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa tene magĩire ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Na maandĩko matwĩra atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ atĩ ona wĩtĩkio wao hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre. Ona wĩtĩkio wao nĩ ũkuonekana ruo-inĩ rũrũ, nĩ ũkuonekana thĩna-inĩ ũyũ kana nĩ ũkũgarũrũka. Ithe nduona mũtumia wa Loti nĩ ehũgũrire akĩririkana ngũkũ ciake, akĩririkana mbũri ciake, akĩririkana indo ciake, akĩhũgũra. Nĩ ũkuonekana wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Wĩtĩkio wa indo tũgĩtĩkĩtie Ngai nĩ atwĩkĩire. Githĩ ti ũkĩgimare wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Githĩ ti tũkĩgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai? Githĩ ti tũkĩgimare maũndũ-inĩ? Mwathani arogocwo. Athuri aya tene rĩ nĩ magĩire ngumo njega. Tandĩka mũthuri ũmwe wa tene hau wagĩire ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio na agĩtoranĩrio nĩ Ngai. Taririkana ndungata arĩa marĩ arutwo magĩtuĩka atũmwo. Ona ũmwe wao athenga thĩinĩ wao kanitha ndwagagire ũgwĩtwo Judasi na kanitha ndwagire hinya.
Ni ukuona mundu okite na kabiki geta gwate kare gatinagia mete gatinagia niko geta kwa power so kana geta kwa hackso ndio hiyo ngucia niko power so okite power so na power so akaingira agakwa ni ugutiga guthoma ibuku riu ni ugutiga guthoma ibuku riri agakarurumia akaria ta muthuri murata wakwa ita githigithia koiga ni gutinia na ni mutu aratinia bana asifiwe sana ni ukumereria witikio-ini uyu yes kwina andu aingi bwana asifiwe sana ukona thigari ciukite ni ugutiga kuga Jesu ni mwathani magakora thalithathi mbere ya hakugura ya gukuiguithia ruo ukoiga dietiga ukiratho yake ria gatatu kuiga ni ndericuku yes Joshua riririwa rirugame witikio wa Joseph witikio wa Mathayo na Elijah na Abrahamu witikio wa Noah na Job na John utirathoma horo wake bwana asifiwe sana witikio witu ni ugukinya hau ari na rithe witu o itagwo power so tajira tayu haingire andu eri mena nguo njiru tondu matirakenio ni kigongona ithire ni gutiga kuga Jesu ni mwathani haya reke tuhuthira muthuri ucio murata witu gwitwo githingithia oiga negotinia we Stephen na David na Moses bwana asifiwe sana kagambia na niwerorera irio ngingo ni okuguko ukinye telefoni iriku ya witikio ukinye telefoni iriku ya witikio ari na rithe witu ni tukugia na ngumo njega wira-ini kana ni kanua twinako Ngai teithia no tuhotanire aya nao marona mwaki ni guoyo na makero atiriri murorete guikio mwaki-ini uria ni mukwiricuku ni mukuhoya mihianano makamwira muthamaki thikiriria iyo ni refo ihana atia ya witikio niyo ndirenda tukinye na nikio ndirenda Ngai atugarurire bwana asifiwe sana Ngai atugarurire nginya maritwa maya tuikaine taito ici itigakumakie ni njega no itigakumakie na itigakuinainie bwana asifiwe sana agaiki muthamaki ona Ngai uyu twitikitie ngiaga gutuhonokia ithuĩ tutikuinamira mihianano ni mwaki-ini bwana asifiwe sana Stefano aguthagwo na ihiga riri akoiga ndona iguru rihingukite no beterere ihiga ria keri na ria gatatu kana ni kurokura no kigeria kurokurira kuna we murigicerie ati ndona iguru rihingukite ni tugukinyia level ya witi ni twitikitie indo citu ngwiciria ni muranyita uria ndiroiga ni tani ni njitikitie na ndetikirie ni tukugia na TV ya kuhujia anema ne onekire no riri ni hari na witikio ngiwire fo ya iguru urendekana wa kurega mwiri uyu wa gwitikira kuigua ruo ni tondu wa wira wa mwathani ni tondu wa wira wa Ngai witu ni tugukinya level-ini iyo iguru ya witikio nigetha kiugo giki kihinge bwana asifiwe sana thini wa raini ya 10 mundu angikorwo ni wa gutahwo ni agutahwo athie ni kuri me gutahwo ni ruo ukaguthwo hani ukoiga kana ngaragu mukarekererio ngaragu na tondu ndwithie kugura kana kwendia mutu ndurionaga nyeni cia kuria ndurionaga nyeni cia kugura tondu nduri mwikire ruoro ukaherithika ni ngaragu koiga riu baba nireke ndiricuku nyambe ndi hanini njoke njuge Jesu ni mwathani uthamaki wa thega bwana asifiwe sana ni kuri me gutahwo na mundu wa gutahwo ni gutahwo nathi
nĩ kũrĩ matekũherithio maherithia manene. Ngai witũ arohotanĩra na akũhotanĩre. Atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũragana na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Ndungata cia Ngai, rekei tũhoe Ngai atũhe ũkirĩrĩria na reke tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ na mũrũmu. Tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ na mũrũmu. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũgĩa na wĩtĩkio ũcio. Wĩtĩkio ũyũ nĩ ũgũkũra thĩinĩ waku. Yes. Tondũ wa mbere nĩ ũrakũrĩra wĩtĩkio-inĩ kahora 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 kahora. Ũguo ona wĩtĩkio ũyũ Ngai nĩ ekũreka ũkũmie ngoro. Wage gwĩtĩkio ũndũ ũngĩ. Atĩ ona ndakua ndikugũkũ. Ona ndoragwo ndikugũkũ. He hĩndĩ ĩmwe ndendire gũcirithio nĩ athuri. Tũthiĩte ũthoni handũ. Othe makĩgeithania ngeithirie makĩgeithanirie. Ngiuga niĩ ngũmũgeithia ngeithi cia gwitũ. Cia gwitũ nĩ Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Makiuga ameni. Ngĩmera icio cia kwanyu niĩ ndiciũĩ. Nĩ twarĩ kũndũ na thĩinĩ mũno. Na twarĩ na mũtumia wakwa. Ngĩikara ngĩkĩaria ũrĩa ndakĩaririe. Ngĩikara thĩ mũthuri ũmwe akĩnjũria atĩ watugithia atĩa? Ũrenda gũthondeka ithuothe tũrĩ hau. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ na ndũgatithio ũkĩnjirithia. Mũndũ nĩ athiĩ kũrĩ oĩ kana kũrĩ ekwenda. We waria gĩkwanyu na niĩ ndaria gĩgwitũ. Korenda njarie gĩgwaku na ndikĩũĩ. Mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ agĩcukaga we mwenye. Makĩrorana. Ona ndeciragia ndikumĩra. No na niĩ ndainũkire ũthoni ũtarĩ mũthiru. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ona ngĩrĩa no mandoraga na no merũmaga ini. Kĩni. Gĩkĩ nĩkĩo kĩni. Kĩromo. Atĩ watwĩhĩtithia atĩa? Gima ũguo njugire nĩ gĩgwitũ. Na hĩndĩ ndikwene ndĩ bũrũri wa ũgeni. Noguo na inyuĩ mũroiga nĩ gĩkwanyu. Niĩ ndikũgathĩrĩria maũndũ macio manyu. Ngũgathĩrĩria maũndũ ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũtangĩgĩtinda ũgĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na ngĩnegenia MC. Ngĩmwĩra MC nĩ waria rũtũrĩko. Na Ngai ũyũ nĩ egũkũherithia we na nyũmba yaku. Nĩ ndakũruma. Na ndiathiĩte kũruma na ndarĩ na kĩrathimo. No he handũ hakinyaga ũkahiũkĩrwo. Ũgakora waga kwaria rĩ, mbara nĩ ĩgũkũritũhĩra. No ũngĩruma na mbere. Nĩ ndoha meciria maku. Nĩ ndoha mĩkĩre yaku ya maũndũ. Na ndakwĩra oimire itũra rĩa Naikuru handũ hetagwo Lanet. Agĩũka kũnjetha kanitha-inĩ. Akĩnjĩra wanjoheire ũthoni-inĩ. Nĩ ndohekire. Gwathire ona nona mũndũ wa Ngai. Njiguĩrĩra tha. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na tha ciaku. Kĩrĩa ndoha nĩ ndoha. Na ndarĩkia nĩ ndarĩkia. Thiĩ ũthaithe Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ merũrĩmĩ ruotũrĩka. Na nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria Ngai ikundi-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria na hunjia ao ikundi-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria wĩtĩkio wao ikundi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rarigwo atĩ rĩu kwarĩrĩria ũhonokio wakwa andũ aya moige atĩa. O mokire kwarĩrĩria wao we ũkuga atĩa. Kawe ũtarĩ mũndũ ko tendete. Ĩnĩ ũrĩa ndĩyendete niĩ na ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũkwĩmenya na wĩtaũkwo. Gwatuĩkire ũcio nĩ ang'athia. Na aroka gũthamakĩra gwitũ. Na gũkũ nĩ ithuĩ tugaga. Ngĩmwĩra mũtingĩnyuithia mima yanyu. Ndingĩmenyua.
Ngemera kwenda kuharagana ni kuharagana. Bwana asifiwe sana. Ni refo ya witikio. Ni tugukinyanira. Witikio ni wa gukirireria ari na rithe witu. We ni raigua tugutobora. Kana raigua tugucoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witu. Rekei tutige gwitigira na tutige kuguoyohio. Miume yenyuithagia andu ithondekagwo ni andu. Na nikio na ndirakunyuithia wakwa wa witikio. Ngurubu ni igiri. Na gutiri hindi kuri gwakorwo side moja, inakuaga side mbili. Side ya upinzani na wenye wako. Haleluya. Ugai amen. Na muge Jesu ni mwathani. Na ha uhoro wa witikio. Muge Ngai turute gugwitikia na gukwenda muno. Na Ngai ututeithie tutikwiricuku. Ngai witu ni mwihokeku. Tukiinuka niguo reverendi njirire hei ni nguona ata megutukora haria tuguikarite na rinahota kuria wega ni ngimwira ku mundu ndariaga ahinyitie ni ukameria naruo nigetha ungiona gugiukwo ri na ndamwirite tukiingira kundu guku tareke tugarure ngari tutige kuhingiririo tumirorie na farai tondu uria ndona ri tutire ngwataniro imwe na andu aya na nikio ndakure ni turithiaga ni turiaga guthie maruga-ini maingi ona me my your brother kana me ona me na my your sister ukaga guthie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na nima tondu tuimiri ugu tukigira na thutha wa hama tugatua no nduturageithia tugithiruka ugu thato tuigite ngari bara-ini irorete na barari tuingira no guthie. Bwana asifiwe sana. Rekei tutuike andu akuruwirira o mararuwirira ciama ciao mararuwirira itindo ciao marenda gutucokia kuria turenda gucoka kuria o macokire tucoke nao ni macoke mariki. Bwana asifiwe sana. Na yaku ni korwo ari sa yaku ni korwo ari sa uguo niguo ucio niguo mwihitwa wa mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu amurathime. Twakinyia hau ha witikio na gwiciria ni wataukwo ni witikio akorwo ni wataukwo ni witikio na njira ingi unjira ni ndatauko ni witikitie witikio wa kuria na kunywa ihinda iraihu ni witikitie witikio wa kwihumba ihinda iraihu witikio wa kugura migunda na nyumba ni witikitie ihinda iraihu ni urendo o graduate wa babatire hani uhoro-ini wa witikio ngi. Hallelujah. Ni tuiguanira na hana o ha witikio ri ni he kubatara. Bwana asifiwe sana. Kindu gitagwo ukiririria ni he kubatara ukiririria tondu Ngai ni Ngai. Ni tari uria njitikitie ndunginjenjia. Ni njitikitie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni njitikitie ona ndagika-ini ino ni ngoro ino yakwa arathaithanirira giti-ini gio thamaki aikarite guoko-ini kuorio kuohotani. Ucio muroiga tutigane nake ni ndigũtigana nake. Ona gikuyu giothe kingicenjia ni ndigucenjia. Ni ngwira Ngai Mwathani wako aunjoe na Roho Mutheru anjoe ni anjariirie. Tondu ni kwaririo njariirio na mugambo ni kuigua njiguite kiugo kia Ngai. Ona we igua mugambo wa Ngai na witikie Ngai. Ndiroiga ndi mwega mawathe mandu ngoragwo namo no witikio wa Ngai tinaguo. Kwaga kuinamira mihianano ndikuinamirira. Gucoka unduire-ini ndigucoka na mburi cia hakwa ndikumuhe na ndi muthuri mugima. Bwana asifiwe sana. Witikio wa kwaga gutukania Ngai uria nyendete. Witikio wa kwaga gutukania
Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno. Inyuĩ thiĩ na mbere na maũndũ manyu. Bwana asifiwe sana. Na ti thĩna ũratũma hunjie nĩ wĩtĩkio wa atĩ kwĩ Ngai na kũmenya kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũrĩa ndĩ naguo ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, nĩ kana nĩ ngatũrania na Jesu. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũrangia, no ti indo cia thĩ. Ngai arogũteithia. Ngai aromũririkana na Ngai amuongerere wĩtĩkio. Na Ngai atuongerere ũkirĩrĩria. Nĩ tũkarora ũhoro wa ũkirĩrĩria rũciũ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria. Tũhutie na njĩra nyinyi, toguo twahutia ũhoro wa wĩtĩkio na njĩra hũthũ. Na rĩu no wambĩrĩria gũtaũkwo na kuona wĩtĩkio rĩ, nĩ kũrabatarania ũngĩ wĩiga igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩtĩkio ũrĩa tũretĩkia, kaĩ nĩ wa kũrĩa na kũnyua, kaĩ nĩ wa kwĩhumba, kaĩ nĩ wa kũgũrania indo citũ, na nĩguo no wĩtĩkio. No rekei tũkũrakũre na tũgimagimare. Bye bye. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV.
mũrata wa Ngai.